মোদের রাখো গৈরা দিগক্ষের কাদ্রেন ওয়াসিয়েনা ইয়ে দম ক্যাবেরে ও দমা কুমাই ফুকুরে আতমো ইদান কমারি কামের অগ্রে তত নাইনিয়া গিয়া কামের অগ্রে না নাইগিরি নিয়ে গো দমেরা যেটা কারো গাঙা No mufarisayo umwe wa kiama wetagwo Gamalieli ware murutani wa watho mundu wahetwo gitiyo ni andu othe akirugama agiathana ati atumwo moimio jahanini nake akira kiama atiri andu aya a Isiraeli menyererai uria mugwika na andu aya ni mukumenya ati matuko mathiru Theuda ni arugamite na akeona nagia tare mundu wa bata na andu ta magana mana makimurumirira acokire akiuragwo na waria othe mamurumirire makihurunjuka naguo uhoro ucio wake ugituika wa tuhu thutha ucio Judasi uria wari mugaliri akiyumiria matukuini makwe yandikithia na akigucireria andu aingi No riria akwire aria othe mamurumireire makihurunjuka ona riu nie ngumwira ati mweherere andu aya mutigane nao amu angikorwo mubango uyu kana uhoro uyu ni wa andu ni uguthira no angikorwo ni wa ngai inyue mutihota gutoria andu aya mwahota gukorwo ni ngai murarwa nake Kiama gikiigua mataro ma Gamalieli. Igita atumwo, gikimahura, na gikimakania matigacoke kwaria thiini wa ritwa ria Jesu. Gigicoka gikimarekereria. Nao atumwo makiuma hau kiama-ini makenete muno, tondu Ngai nionete magiriire kuherithio na njira ya thoni ni tondu wa ritwa riu. Nao magithie na mbere o muthenya kurutana na kuhunjia hekaru-ini o na mici-ini mategutigithiria makiugaga ati Jesu niwe Mesia. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo tukumiona kuma thaburi 27 na riicokia tugucokia ta uu Ndĩa ũndũ ũmwe njũrĩtie naguo nĩ ndũre nyũmba-inĩ ya Mwathani. Ndĩa ũndũ ũmwe njũrĩtie naguo nĩ ndũre nyũmba-inĩ ya Mwathani. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, ona ũhonokio wakwa, ndirĩ hingo ngetigĩra. Mwathani nĩwe ũmenyagĩrĩra mogwati-inĩ mothe, ndirĩ hingo ngetigĩra. Icokia, ndĩa ũndũ ũmwe njũrĩtie naguo nĩ ndũre nyũmba-inĩ ya Mwathani. Ndĩa ũndũ ũmwe njũrĩtie Mwathani, na noguo wiki ndĩrĩcaragia, naguo nĩ ndũre nyũmba-inĩ ya Mwathani. Matukũ mothe ma muoyo wakwa, ndĩroragĩre wega wake, na hoyage kĩrĩra gĩake kuo. Icokia, ndĩa ũndũ ũmwe njũrĩtie, naguo nĩ ndũre nyũmba-inĩ ya Mwathani. Nĩ njĩtĩkĩtie atĩ nĩ ngona wega wa Mwathani ndĩ o muoyo-inĩ ũyũ. Eterera o Mwathani, gĩa na hinya na ndũgakue ngoro. Ĩĩ, eterera o Mwathani. Icokia, ndĩ o ũndũ ũmwe njũrĩtie naguo nĩ ndũre nyũmba-inĩ ya Mwathani. Gũthoma injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 6:15. Thutha wa maũndũ macio, Jesu agĩthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria rĩa Galili, na nĩrĩo rĩtagwo iria rĩa Tiberia. Nao andũ gĩkundi kĩnene makĩmũrũmĩrĩra, tondũ nĩ monete ciama iria ekaga akĩhonia arwaru. Nake Jesu akĩambata handũ kĩrĩma-inĩ, agĩikara thĩ ho na arutwo ake.
Hideo digoko ya Ayahudi ya Fadhaka ni ya kuhiridia. Na ke Yesu riri ya arodide akiona adwaige magioka kurewe. Akioria Filipu atire. Tokugura migateko adwaya marie. O ririe Filipu oguo o amugerie. Amue mwene ni amenyaga uria egweka. Na ke Filipu akimusokeria atire. Dinari maganamere itigegura migate ya kuigana adwaya. Ona modu agheo kenyu kanini atia. Na ke murutuwa wakiogi wetagua aderea. Muru wanyina na Simoni Petero. Akimuira atiri. Haha hena kamuana kena migate itano na dhamaki igiri. No isio ikiriki harimu igio yu wode. Yesu akimera atiri. Irai adumai karedi. Kuu nikuari nanye kinyigi. Kuoguo adumagi ikaradi. Na hohagi ikaradi arumeta giri dhano. Dhuda wauguo. Yesu agikio ya migateo. Na ari kia kusokeri ya gaigado. Akimihe asiomai karetedi. Na ageka ota uguo na dhamaki. Na o makiria ota uria mudu agiedire. Riria marire makihona. Yesu akira arutu wake atire. Ogania isienyo iria sio dedigaru. Rekei tutige gutekedu onake. Magikio gani ya sienyo siya migate ili ya siya tigetio kuma harimigateri ya tano. Makiyuri ya ikafo ikumina igiri. Na wadumona kia makiu Yesu ari igiri. Makiuga atire. Hatire gaja. Oyo niwe muna fi uri ya weri ruoni ya gokagu kudhi. Hideo Yesu akimenyati muigine wedaga kumunyita umutue muda makina hinya. Kuoguo agikiumako agisokarege kirimaine ario wiki. Ejiri ya muadhani. Netu wago kumiawe Kristo. Votire modo kanakedo. Ke githaralia kana kihagurania mufago wa Ngai. Uria Ngai afangite gwika ni ahingagia na akawika na njira ya magegania na uingi wa irathimo. Arutwo na kirindi kinene nimeoneire kiama Yesu aringire. Gia kuhonia ado giri nyege na makimenya atene guwako kwa Ngai gwekite oguo. Na arutuone matu kinyeirie uhoro uria mwega. Ona magisemanagia na ihengeca cia muturire. Ona ado mafaga kumeka uru. Turoge tuweka kwa mukira domererie na ojega. Na tutuweke agoi karaga jasia muadhani. Neguo tuwe onagire wega wa Ngai. Ngai kihotio dhea romu radhima. Ide mwana na muomu dheru nego tuweke guo. Subscribe then your YouTube channel Wait a kia witu Kana Facebook Odo mwena Twitter Wait a kia witu Ni madhomo maamitha ma omuthenya Okiro kurushini tene Nono madhikiririe o dhairia o gieda Wait a kia witu Okirero ni Father Michael Dhangoa
wetekia wito rurumo, wetekia wito rurumo, kando rurumo kieshiko.